maabitha a borithi nĩ maragethana na mwonjoria ũmwe na ũrĩa gũtwarithia na mbere biacara njĩkĩrĩre mũkana ya wendia na ya ũrugi na wendia wa njohi cia kũrebia. Kũringana kana hĩndĩ ya mũngũrũrio ũyũ nĩ marakorirwo kana maabitha a borithi nĩ marakorirwo makĩhota gũikia ngono oro ũndũ ũmwe na gũthũkangia indo itiganĩte na iria ikoretwo ikĩhũthĩka harĩ ũthondeki na ũtheremia wa biacara ĩno ngananie arĩ hamwe na indo cia mũhũri cia KRA oro ũndũ ũmwe na indo ingĩ itiganĩte. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩno ta ũrĩa tũkĩharĩirio nĩ mwandĩki Toti Mũmbi wa Mũnyĩrĩ. Mũciĩ-inĩ ũyũ itũũra-inĩ rĩa Ngiriabu gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo mĩhang'o ya ũthondeki na wendia wa njohi ya ngunga ĩkoretwo ĩgĩtabanĩrio mũgarũ na watho kũrĩa maabitha a borithi thutha wa gũkunyĩrwo nĩ mũingĩ mahithũkĩire mũciĩ ũyũ na gũtabania mũngũrũrio. Biacara ũyũ nĩ mũgeni na akoretwo akomborithĩtio nyũmba ĩno nĩ mũtumia ũmwe kũrĩa obitha a borithi marethana nake hamwe na aruti wĩra ake arĩ mahotete kwĩthara. Kamĩtĩ ya ũgitĩri ya Kirinyaga ya ithũĩro ĩtongoretwo nĩ mũnini wa County Commissioner James Wanyoike mamũrĩkĩte ndũmĩrĩri kuma kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũkoretwo na ciũria nyingĩ cia nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩtwarithio na mbere mũciĩ-inĩ ũyũ amu monaga ngari cikĩingĩra na cikiuma. Rĩ thĩinĩ wa Kirinyaga East nĩ handũ tũnyite riboti kwĩna andũ marathondeka njohi nyũmba-inĩ na mũrona hatha wako mona nyũmba nĩ hĩndĩ ĩrakirwo matwĩra hena andũ marathondeka njohi nĩ mũrona ngari cikiuma na nĩ tũhotire gũka no kwa mũtino andũ arĩa mathĩni mone ngari ya borithi na mahota kũra. Nĩ twaingĩra nyũmba thĩinĩ na tuona otorĩa nĩ ngwĩciria na kamera nĩ mũhota kũrora na muona kwĩna cuba ikunĩko ngĩmo cia cuba cia njohi cigĩtwo kũu nyũmba. Wanyoike augĩte mahithũkĩtie macini cia gũthondeka njohi ĩno kemiko mũthemba wa ethano mĩthemba ĩtiganĩte ya njohi ĩkĩrĩtwo cuba-inĩ mĩhũri ya KRA hamwe na indo itiganĩte cia ũthondeki wa njohi. Nĩcio twatuĩria wa ndagĩka nini tuona cuba icio no cimaroe magakunĩka njohi iria maratukania gũkũ thĩinĩ. Kwĩna mĩtũngi kadhaa ĩroneka tarĩ ya ethano no nĩ gũkĩmenyekanaga yatwarwo government chemist nĩgatũ establish wega nĩkĩ kiugo mathondekete nĩkĩ kĩmaratukania. Kwĩna cuba iria maiyũrĩtie na hĩndĩ ya mũngũrũrio tumia mwene mũciĩ ũyũ nĩ eyumĩrĩtie agĩtanya gũteithĩrĩria gũikia mwĩkũĩrwo ngono hamwe na thiriti yake thũgũrĩ-inĩ ĩno. Twĩna maobica ma DCI na borithi na SIPU na scene of crime nĩo moka nĩgetha mahote kũdocument kĩrĩa kĩoneka kana kĩrĩa gĩkuo nĩgetha tũmenye ũrĩa ikinya rĩrĩ rĩkuoywo na nĩ kawaida no gũtwara mũndũ igoti mwene gũkũ kana mwene ũrĩa. Aikari a itũũra rĩrĩ matigĩtwo na kĩmako makiuga matirarĩ na ũtaũku wa biacara ĩrĩa ĩrakoretwo ĩgĩthiĩ na mbere mũciĩ-inĩ ũyũ rĩu makĩũrio kũhũra riboti kũrĩ honge cia ũgitĩri rĩrĩa mena ndeto igiĩ arĩa maratabania ciĩko ta ici rĩrĩ mĩhang'o ya kũhũrana na njohi ĩnyitĩtie thing'a gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Itũũra rĩrĩ rĩa Gĩtũmbĩ na no njuge tũgũcokeria ngatho mũno thirikari mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ twakoretwo tũkĩnyita riboti ya atĩ kwĩna ngari ng'eni irakorwo igĩtonya thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ wa kĩroko assistant chief wa gũkũ nĩ okire kũmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ na abata gũkorereria ngari ĩmwe ya probox ĩgĩkua njobi. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV Togwo Mũmbi wa Mũnyere. Thank you mũno mwandĩki Toti Mũmbi wa Mũnyere.